Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo igumirwo ni thina munene wa kuramata na kungania giko tauni itiganite, kuona gutikoretwo na ngari na mabuba ma kuigana kuria giko kionganagio miena ngurani na guteo kiara-ini kia Mahinga oro Karau. Undu uyu uracungiriirie thirikari ya kaunti ino kuoya ikinya ria kugura ngari cia giko na mabuba maria ikari marikagia giko thutha ucio gikonganio. Skip road eo na turahota guhora skip bins ithathatu nigetha tuhote kuhurana na uhoro wa solid waste management. Uhoro wa giko ni uhoro mwe ukoretwo ukihinyiriria bururi uyu witu muno ona makiria muno Nyandarua county tondu wa uhoro wa gukorwo hatari na mibango na mbeca cia kuigana cia kuhota kuhurana na uhoro uyu. Oho bodi cia muthubarĩ riu ni irikitie kwamukira kigina gia guteithĩrĩria kungania giko matura-ini maria ciramataga. Ungania wa giko hau kabere urari rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri, no riu ni uthamirio ministry-ini ya mai na maria maturigicĩirie. Na ni nguhoya andu aikari aitu a Nyandarua na nginya aria makoragwo na businesses na andu aria makoragwo na nginya broti giko kiu moka matigagĩite thi kuria gĩitagwo thi, riu magĩikie skipping ici cie haha thutha nigetha riu rori yoka no kuoya skipping ici ikarundwo iguru igatwarwo giko kiu gigatwarwo kuria kiagĩrĩire nigetha tuhote ku manage solid waste management kana takataka iria ikoragwo ikiuma kundu na kundu. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, nie njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.